Ikundi 32 nicio cikarĩire kĩgeranio kĩa mbere kĩa ũrĩmi ũyũ wa ngũkũ cia matumbĩ itanyarĩ gũkinyanĩria mũbango wa gũkorwo na matumbĩ milioni 1 o mweri ũrĩa ũraterebwo nĩ thirikari ya kaunti ya Kirinyaga itemi-inĩ rĩa gũthinga ithenya rĩa bata wa matumbĩ gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩa mambĩrĩirie na kwamũkĩra njui kuma kũrĩ gavana Anne Mumbi wa Igũrũ. Muradi ũyũ rĩ nĩ tuhotithĩtie gũkorwo tũngĩinĩte gĩthomo kĩega gĩa kũhota kũrĩithia ngũkũ cia mũndũ binafsi. Reke tuge ta gwakwa mũciĩ ngahota gũkorwo ngĩrĩithia ngũkũ ta kuma na kĩbaũ kana ona 50. O mũciĩ ũkagĩa na matumbĩ manini na nyama cia kũrĩa, ngũkũ cia kũrĩa nyama. Thutha ũcio nĩguo twagĩire na mũrandi ũyũ wa ngũkũ cia kũrekia matumbĩ. Nĩ mahetwo ngũkũ 1250 for each site ni governor. Muradi awanjĩrĩirie ni kuona atĩ arĩmi a Kirinyaga no mahote kũiga ngũkũ na macirĩithie wega na tũkore tũkiona thoko. Mĩaka ya hau kabere arĩmi a matũra marĩa marĩ mũbango-inĩ ũyũ marauga kumana na umithio ta magunaga ũrĩa monaga ũrĩmi-inĩ wa indo ingĩ nĩguo wamahihinyire kĩara na magĩtua matua ma kũhĩmbĩria ũrĩmi ũyũ wa ngũkũ cia matumbĩ kũrĩa mambĩrĩirie na gũcokanĩrĩria na gũthondeka ikundi na makĩgucĩrĩria ũteithio wa thirikari ya kaunti ĩno. Nĩ ũndũ rĩu ta rĩu mweri ũyũ ũroka ceki ĩrĩa ithuĩ tũkũheo nĩ cooperative nĩ ikinyĩtie ngiri o 150 no ihote gũtũ boost na kũrĩs income itũ na matumbĩ marĩa tũrendia tondũ tũrendia matumbĩ marĩ maingĩ piũ. Na kuona arĩmi a ngũkũ gũkũ bũrũri-inĩ makoretwo magĩkaya nĩ thogora mũnene wa ũrĩmi ũyũ ũrĩa ũcũngagĩrĩrwo nĩ thogora wa igũrũ wa ũthondeki wa irio, kĩganda gĩkĩ gĩa gũthondeka irio cia ngũkũ ũndũ ũmwe na handũ ha kũheheria matumbĩ kĩrĩa gĩthondeketwo rungu rwa thirikari ya gũkũ ya matũra gĩũkĩte kũmaguna kuona nĩ mahotaga kũiga matumbĩ mao mategũthũka mbere ya monete thoko. We have a cooler that holds about 3600 trays. When it's full nitucoka tugetha agũri kana agũri nĩ matũkoraga kũringana na advertisement ya twĩkĩte as a county. Arĩmi arĩa mahĩmbĩirie ũrĩmi ũyũ wa ngũkũ cia matumbĩ marĩ na matanya ma kwarahũra mĩtũrĩre yao na bamĩrĩ ciao. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamũ.